Muigwe nigetha turike thiini wa Ndereti. Karibu sana. Ndi mwega muno makiria. Ndi mwega. Ngeithie erorithie othe a Inooro TV. Tuge tuli akenu ni gukorwo na bururi mwega ina thayu. Na ngakena ni guka guku Inooro. Niguo makorwo na kamweka ga kunjuria ciuria iria cingikorwo cikimathumbura. Niko tiari. Ni ngatho ungikorwo wina kiurio kwenda kuria huthira namba ita ya SMS 22488 na riu agwambere na ciuria iria mukundumeire hau kabere. Dagitari Karanja wa Kefisho nituwe wega fiu ati hari urugamirire kana docket yaku nigie ugiteri. Kwa hinda riri no uge bururi wina ugiteri ndagikaini ino ona tutaithiete ithurano-ini. Nyambe njuge ni hari indo iria mundu aroraga akienda kumenya anja ya kiuria kiu uroria na nicio cietagwo indicators. Ungienda kumenya kana bururi wina thayu aborore kana biathara ni cihinguraga utuku kana kuri andu matembea utuku matekumaka kana kuri andu mararuta wira wao kuuja matari na kumaka kana andu ni makomaga wega. Na ongerora indicator icio ciothe Kenya tukuga yes. Na ni kuga thirikari ni investite wega mwena-ini wegi ugiteri na nikio riu bururi turathie na mbere andu marahota kuruta biathara ciao andu marahota guthii kuria mekwenda andu marahota ku interact matari na guoya tondu wa investment iria thirikari ikite mwena-ini wa ugiteri. Muthenya wa muthe kana thiku ikoretwo ciikuo muhuraniri wa giturwa kia UDA ni akoretwo akiuga ati thirikari ni ndigite ugiteri no rekwagireire ati na ni kuri hihi na muhuhu wiku ati no gukorwo gugitumuka ngwe hindi ya ithurano makiria akigweta horo wa kudota Naikuru Uasin Gishu na Trans Nzoia. Hihi wewe woni waku ni uriko? Embe njuge uhoro wa ithurano twamenyire ni cigakorwo ku 2022 twariki ithurano cia 2017 na thirikari ndirutaga wira na ad hoc. Thirikari ikoragwo na mibango na mitaratara miega. Twariki ithurano cia 2017 twambiriirie kuhaririria cia 2022 na riria cirageire thinga biu ni mwaka umwe muthiru riria ciragikuhiriirie biu tukoretwo tukika mibango ya kugitira ithurano ici na jokere kaingi undu ndiratinda ngiuga ithue tuli andu wa Ministry ya Interior tutiikaga ithurano. Ithuĩ tikoragwo na mandate ya gwikithia ithurano. Mandate itu ikoragwo kunyitirira IEBC niguo magikithia ithurano makorwo na ugitiri uria marabatara material cio cikorwo ci no ugitiri uria cirabatara na andu magitirwo niguo mundu athie guikia kura kule polling station atari mundu uramugiria na ikie kura kuringana na wendi wake. Na ongeririkana akuraya ciumia ta ithatu thiru Inspector General wa borithi ni ekirire Kenya Gazette list nene muno yari ya page nyingi ya thigari iria cigakorwo cikihuthika ni IEBC ni undu wa ithurano. No tutikariganirwo muthenya ucio ithurano top polling center cigakorwo cikibatara ugiteri 400 meters kuma rugiri rwa polling center niho andu aya kemetagwo general jute makambia wira wao niguo ona akorwo nduri gituo-ini gia guikia kura wikuri yori ni ugiteirwo wega. Na riu deployment iyo yothe ni twikite ni twekire kindu gitagwo hotspot na ngwiciria ndanona ona guku kwa Inooro ikiariririo iria ikitwo ni andu Ministry ya Interior igeko ni andu wa National NCIC igeko ni andu wa National Intelligence Service na tugaciga hamwe turore ciroiga atia niguo riria turatuma deployment ya ugiteri igakorwo ni ra respond. Uguo tareria ukuigua hihi mundu akiuga na akigweta icigo ta icio ri we thiini wa mwena waku ni mukoretwo na any intelligence irathii kuhanana na ciugo ici cia deputy president ati hihi cikaro-ini ici kana county-ini ici no gukorwo na ukigia na ngui? Rikwenda kwaririria deputy president tondu gwiciria ni master wa gwika reverse psychology. Ungemurora ithuĩ twi Ministry ya Interior wira witu uria munene ni kuhakikisha mweri kenda mukenya wothe akinyetie miaka 18 na ena kura na ni arenda guthie guikia kura
ena ugitiri wa kuigana guthie ikie kura na kuinuka kwao muci eterere results zitangathwo. Riu miario iri irario ya kuga gwi kundu gutari no ugitiri ti miario irario ni undu ni mundu oi uria mapping ya hotspot ikitwo bururi uyu na uria twikite deployment tondu ni njui hari andu maronire thigari cigithie mareciria ciratumwo tondu kuri andu mararia recklessly turatuma thigari tondu ungithie kwi deployment order ya Inspector General of Police iria yathondekirwo akuwe mieri 5 mithiru iyo ni wera atumika na turathie na mbere kurora angikorwo kwina information yengejeru ingetuma tuongerere thigari thigari tu na cio kuongerera hihi no wende gutugwetera hihi ta areas iria imaketwo kana cizonetwo igatuika areas station ni cia no kono gitiri muibaibie na jeremu kaige ndo githurano ikitikio kia mbere na ni tuwe ithurano citu tension iria koragwo ku kaige koragwo ni undu kwina kabira cikaranetie cikoragwo na kindu gitagwo ethnic tension na tariu ndungithie kuria kwa nyuke no uge kwi na ethnic tension tondu ku guikaraga gikuyu atheri ndungithie Siaya uge kwi na ethnic tension tondu ku guikaraga Luos atheri ndungithie Mijikenda uge kwi na ethnic tension kuguo riu twambaga tukarora ni ku kwina ethnic tension ukiamba gwika hotspot ugacoka ukarora riri andu aria maracindanira ite mena kabira cingituma kugie ethnic tension na weka uguo ukarora iragwira kaingi meci mingi ikoragwo Rift Valley tondu nekuo kwina andu mena diversity na githurano ta giki tondu kina umwe oimite Rift Valley na angirega kwaria miario ironia andu acio ati aria matoimite ku originally ona omena right ya guikara kuno nginya maikara na guoya na nikio turamap kundu ta ku tukaheana deployment appropriate kuonania mundu mu Kenya arora kona presence ya thirikari nigu agikoma kana agithi guikia kura ndagakorwo na guoya na tukamera atiriri thirikari ekuo nigu magitire aria marageria guthama matige guthama tondu tutingitikira mu Kenya haki yake ya guikara kuri arenda ethokio ni mundu tondu ni arenda gutuika president nigo twikete kwi reflect kana maratathi makoretwo makihurujwo kundu igokorwo makenda kuhinyiriria andu amwe makimera matigire no gukorwo me kuhi wako matikathura mwaho mwe hihi we ni camanitie na maratathi mau hihi ni monete kana hihi ni hihi kihumo kia maratathi macio maikorwo me makiumana nako na ningi ndio kana no ate honge imwe cia thirikari ni irakorwo ikihinyiririo gwituika nicio irakorwo ikiheana maratathi macio maratathi macio nyambe njuge uhoro wa campaign ndona mbereria wiki thiru riria maratathi marokire uhoro wa campaign wa mbere irie tene na maratathi maya maronekanire riria deputy president araririe miario fulani ku Rift Valley na riria maratathi maroimire ni twanyitire andu anana me cero thaici mageko interrogation na DCI na andu aria magereirwo makoro magika andu acio investigation na no turathie na mbere kurora mastermind wa maratathi maya no tondu maratathi no nginya makoro hari mundu wathire handu hari printer ya printire hari mundu wagurire nginya ngamu ya guthie kumasuria miteini no horo ucio ni tugukinya bottom ya guo tondu uria maratathi effect mareka na ni twagirwo twicirie muno kana uguo niguo turenda tuya Kenya effect ya maratathi macio reka atiriri wa kuraya andu aria matanyitwo maratathi-ini macio mabetie guikara na guoya na angi makambia guthama na ambia guthama ni kuga no wa mutunya haki yake ya guikia kura no wa mutunya haki yake ya guikara bururio wa Kenya kuria arathura guikara tondu hatire kundu kwiritwo mundu mu Kenya ndangiikara guku tondu tikuo kwao Kenya ni itu ithuothe na hatire mundu gutire kundu onayo wa kuraya ungienda guka guikara Kirinyaga umekaribishwa so ukoda kuraihaniriria na miario era koretwo kiaria ati honge imwe cia thirikari na ikorwo ni cira thirikari ingikorwo na interest iriku ya
guthukia bururi nyamba nguririkania atirire wa kuraya twina president arathie retire gweko ithurano process ino ithurano yathira ni atwirire ni arenda guthie retire president uyu kio giake na hinya wake wothe miaka iria tu 10 akoretwo agiaka bururi uyu ukoima low income ugathi mid income akoretwo agiaka bururi uyu akerehaga Kenya maikaranie like brothers and sisters angikorwo na motivation iriku riria arainuka athukie bururi uria akite miaka 10 na nikio ndiroiga atiriri mundu akiamba kwaria miario ni agirirwo akeyuria intention ya thirikari ingikorwo iriku gwikira mariflet na kuingata andu a Kenya muime ku maikare na guoya angikorwo thirikari ikienda ku benefit nake no hari andu currency iria magite riu ni kwendia guoya currency yao ni kwendia guoya ati aria andu anyu mungiaga guthura tondu ino ndo riu maundu maya no tukiarie tondu ni tumoi iyo riu ni message irahe andu aria me Mount Kenya ati mungiraga guthura nie andu aya anyu menye ni mekuma iyo ni message ira irahe no Mount Kenya na andu aria manyititwo ni mekuheana uhoro tondu no nginya ukorwo na mastermind no mundu wothe ona we ugiciria tondu ikaraga Kenya no guo ndiroiga ti investigation yugite ni gwiciria ndemo Kenya iyo ni view yakwa ni Takaraja Kirisho investigation cireko na nitulemenya ura ciroiga no nie ngeciria atiriri twambiriirie kwenderio guoya tene twi Mount Kenya na ino niyo sign ya kwirwo atiriri mu behave ku Mount Kenya kana andu aya nitumahure na kogo hihi dio kana no korwo hihi ukiri na nohoro umenyete ati andu makoretwo magithama he mundu hindi ndauga andu matutumira SMS majia gutwira ati icigo imwe cia Rift Valley ni mambitie ona kuneana ciana nigetha ciari matigwo hihi no korwo hihi mundu uri uraneana maratathi maya hihi wendi wake urari akugwoyohia andu ri no wekire mukonde ati already andu ni magwoyohetio ginya makajia guthama namwe makajia ginya kuneana ciana icoke kana ithie cikaro-ini ingi uguo roiga ni uhoro wa ma na ni umuthe ni nyuma kundu talk show na riria kwirirwo andu mahure thimu he mutumia huri thimu iga mwana wake arathomagira Nakuru na riu ni amurutite akamutwara Kipipiri koguo guo roiga wa kuraya ni uhoro wa ma no ithuĩ twi thirikari wira witu ni kuumiriria andu acio na mone kweli thirikari eho kumagitira na niguo tureka riu nikio tureka deployment na ngoka kwa TV ya Nyue Inoro kurora mu Kenya ndemwire 2022 uyu ti mwaka wa kawaida hatiri hindi tungitikira 2022 gukorwo kwi mu Kenya angehuro ni undu wa siasa na nikio tureka deployment area ngaine na threat. Okay, na we Dagitari Fred Matiang'i na we mwene ni mukoretwo mukigwetanio na gukorwo ati ni mukoretwo mugithie kucamania na macifu mukamaguoyohia na mukamera no nginya mahurire mundu uria urona katarendererwo ni thirikari ihoro ucio wa makarati wa ma wa mbere njuge wa muirie nguhete details ni maheni na niguo njugi ndrenda kuga andu especially ya thuri mundu ni agereirwo ehe gitio amenye akeriria TV arariria nginya ciana ciake ni ciramuona akiaria akamenyaga araria mbere ya andu na ni agereirwo ehe gitio we mwenyewe ona atari aratwira ithuĩ tumuhe gitio na hari andu meimite gitio ari ora igwa makiaria miario yo wa kuraya security infrastructure ya bururi uyu kuma sublocation guthie region chairman wa committee ya security akoragwo National Government Administration Officer sublocation chairman ni sub chief location chairman ni chief ward chairman ni assistant county commissioner all the way ginya RC regional commissioner twina gethurano akoraya kirakumakia we itondu ona uri uraria ni uroneka ona we uri omumaku ni urarigwo uri ugathie mweri kenda ithuĩ tukorwo ni tuwe wa kuraya ni mumaku na andu aria makoragwo chairman a committees ya security ni andu aya itu na tukome na ithuĩ Nairobi twage kumoria uri security irathie na mbere ngwire atiriri o kiroko ugiukira we ni ngoragwo thomete report 55 47 cia kuma county inyanya cia kuma region niguo tumenye Kenya iraire atia
we ugiukira thinacara tukorwo tukimenya kuria Busia mundu araire ng'ombe mundu aroragirwo kuria tuku tukoragwo tukimenya kiroko no riu twina githurano kia magnitude ati all sublocation bururi uyu mweri kenda ni gwakorwo na activity na ithui tuli andu a interior tukorwo tutirathie kudiru na chairman a security kule field na njugi atiriri giki tikio githurano kia mbere ona acio raigwa makiuga uguo tondu hindi iyo ingi ni makimenyaga uria kurathie na mbere hatiri undu tureka ngurani uria twekire 2017 ona aria magoka 2027 uguo no uguo mageka na aria magoka 2032 no uguo mageka tondu gutire hindi ungikorwo wi cabinet secretary wa interior principal secretary wa interior na ndurariria andu aku menyekana ni mekite planning ya kuigana ya kugitira Kenya ukome weterere fate ya Ngai koguo hihi mundu ngiuga ni mukoretwo mugicamania na macibu nema ni mukoretwo mugicamania na macibu ni ona tariu ona twariki ithura tugugithio na mbere gucamania nao na wakuraya tuticemanagia na andu acio mutitu tuticemanagia na otuku tucemanagia na horo-ini kainge macukuru na twarikia mucemanio ni twikaga press o hau nja riu utire mucemanio twikaga yo tuku no riu tondu hari andu marenda kugia sympathy na kwaria miario reckless makambia kuga uguo tondu ithui tuthiaga tugacemania na andu ona ungejuria andu a Nairobi mwacemanirie Nairobi twacemanirie Sports View kuma thaa 1 nginya thaa 4 na tukiuma hau nja gwakorwo na press tukamatariria uria na tukoragwo nao hau thutha witu Frankingas tukamatariria tuma uko twarĩrĩria horo wa ithurano tworie ciũria ici na hatire hindi tuthiaga mucemanio wa nduma tuthiaga micemanio ti hindi ya mbĩrĩria wa kuraya micemanio no ya mbĩrĩirie tene na gutire thirikari irutaga wira itegucemania na andu acio tondu nio manyitĩrĩire ugitĩri kuria grassroots andu aingĩ nĩ ndĩramenya nĩ marathiĩ na mbere na gũtũma SMS na makĩũragia ciũria ciganona na nĩma ihinda rĩrĩ tũtingĩeherera ũhoro wa ithurano oro na hanini hihi no ũkorwo kwĩna mũbango oro wothe hihi mũbange kana ũkaigua kana ũkamenya wa hihi wa gũgathoga gĩthurano hihi nĩgetha gũgakinyanĩria atĩ kũndũ kũmwe gũtikathurano kana hihi nĩ gũkoneka kũndũ kũu tagwa ona wakorwo ti bara gũthoga ithurano no ũkorwo kwĩna maũndũ ta macio na kana hihi inyuĩ mwĩharĩrĩirie atĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ handũ hagathogwo gĩthurano kana nĩ mwena wa ithũĩro kana nĩ rũgũtũ ngwĩciria ciũria icio tũkwaragia cia deployment nĩ cia gũkũiguithia atĩ twĩna security officers a kũigana Kenya ng'ima akorwo twĩna security a kũigana ithuĩ nĩ twagitĩra mwena wa security no mwena wa githurano process ya guthurana iyo ni process ya IEBC no ndio mu Kenya koguo nani no njuragie ciuria ta icio roria ngero atiriri ni IEBC na ni muigite maita maingi muno na nie ndirutaga wira kwa IEBC no ndiracokia ta mu Kenya uria njiguite makiuga na ngona tari guo ati githurano ni undu wa katiba njeru kura citaragirwo polling station na polling station imwe koragwo na andu maximum 700 koguo ni kuga kura mugerekia guikia kura mugeambia thaa iria ciagereire kwagirwo gituo kihingwo thaa 11 gihingwo thaa 11 gutara kura 700 ungiuga andu othe ni mokire hongerea mathaa maigana wa kuraya koguo ni kuga by thaa 2 ni ureketie gutara na result iria ciandikagwo hau na ndarari uhoro wa presidential tondu ni wekina mwaki result iria ciandikagwo hau ciandikagwo form-ini itagwo 34A IEBC maratwirire form iyo 34A media ona inyu guku kwa Royal Media Services ni join mugakorwo na andu form 34A yathomwo igekirwo kindu kireto public portal na mukaheo rutha mwanjie gwika taring niguo muthondeke form 34B yanyu ona IEBC matari maranirira na angikorwo uguo niguo gugathie na mbere maitho maria marorete githurano giki ona dio ni muici uri kwangikorwo agipenetrate giki githurano tondu maundu maria mekagwo tene magutuma kindu gitagwo alphanumeric ugitumira IEBC uramitumira namba ni mararegire maroiga ugutuma mbica ya form 34A niguo yoka kuria tallying center yao kuria constituency mametwe form 34B mwiroreire na maitho na igatwaro public portal riu nie ndathikiriria uria maratariria ngona ta githurano giki gigukorwo na waragania mwega gukira ithurano ciothe twanona
no turathi na mbere wega na nä njå mwerekeri wakwa nä arandorera mathaa no hihi ningä enda kå ria o kä å ria kä mwe o kä giä å gitä ri na må no nä kä andå a kå rä a mwena wa Laikipia tweherere o hanini nä tondå andå a Laikipia kwa ihinda inene nä makoretwo kwä na ngucanio hihi ya arĩithia na andå arä a makä rä maga mwena å cio na gwakorwo nä ta kaå ndå gecokagä ra oro hä ndä hihi thirikari yaga gå korwo ä kä rora maå ndå marä a marehaga ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Laikipia nĩkĩ? Ngwĩciria mũndũ ũrĩa ũria kĩũria kĩu nderĩgĩte gũthiĩ Laikipia tondũ ũguo ũroiga nĩ ũhoro wa ma nĩ kũrĩ innovation nyingĩ ciũkaga kuma Laikipia mũno mũno kũrĩa gwĩtagwo Laikipia Conservancy na nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo na ngũĩ yarĩ na thĩna mũingĩ mũno ta mwaka ũmwe mũthiru gwĩciria nĩ ũkũririkana na thirikari ĩkĩdeploy biũ ona kwĩ hĩndĩ gwekĩrĩtwo curfew kũu Laikipia na kwĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari yathire na mbere nginya gwaka base ya jeshi na nĩkĩo ũrona ũici wa mahiũ ũthiĩte ũgĩthiraga no tuge makabira marĩa makoragwo magĩtegemea ũrĩithi nĩ marĩ maũndũ marĩa mabangaga mao na njoro nyeki yanyu yathira harĩ mĩbango mũkoragwo nayo na ĩyo nĩyo kaingĩ andũ a National Government Administration mathiaga kũrũgamĩrĩra nĩguo mũgakorwo nayo mũkaga conflict na ngwĩciria Laikipia thaa ici nĩ kũndũ gũtarĩ na ngũĩ nyingĩ atangĩkorwo nĩ ĩmwe 1 2 harĩa iria ciumagĩra no generally kuma rĩrĩa tũkĩmahe sub county njerũ na waheo sub county nĩ kuga nĩ wagĩa administration hakuhĩ nawe tondũ nĩ twatwara DCC na DCC athiaga nginya na thigari nĩ gwakirwo kambĩ ya jeshi na harĩ mũtaro nginya wenjirwo atĩ andũ arĩa kuma Pokot megũkorwo na hinya mũingĩ mũno kũrũga nĩguo moke Laikipia hihi twanona mbara rĩrĩa irarũa na kũu kaingĩ gũkoragwo na matharaita o ta marĩa tuonaga na maabitha a borithi matharaita macio hihi twanona makĩrwo macokio no maga thirikari nĩ kũgayaga hinya kana ũhoti wa kũgĩra matharaita macio kuma kũrĩ andũ acio kana maigagĩrĩra kũ nyambe njuge we correct we tondũ ndigwĩciria nĩ no ũkũra na matharaita ma thigari na ma mĩkora we correct nĩ kũrĩ matharaita na thirikari nĩ ĩkoragwo na disarmament program na disarmament program nĩ ũndũ ti mũndũ athiĩte akuĩte mũcinga na kĩande atĩ ũrĩonaga nĩ ũrĩa ũkamũtunya tũraria ũhoro wa bandits na bandits ingĩ makoragwo me trained na tarĩu program ya disarmament ũngĩthiĩ Marsabit ũthiĩ Laikipia rĩrĩa twaruta through soft power hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũkoragwo tũkĩgĩa mĩcinga mĩingĩ mũno no ũngiuga ũhũthĩre mũcinga kũgĩra mũcinga nĩ ũkũgĩra 5 no ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩkũhithwo kũndũ ũtakamĩona koguo rĩu ũrĩa twĩkaga through National Government Administration nĩ gũthiĩ na mbere kwarĩria community na kũmonia tondũ andũ acio magĩaga guoya tondũ rĩngĩ nĩ marona ta gũtarĩ thirikari ya kũmagitĩra nao makoiga reke methe matharaita mao megitĩre no ũrĩa megwĩka na matharaita macio tondũ ti registered ndũngĩmenya koguo rĩu ũrĩa tarĩu tũrekire 5 years ago nĩ tũigĩte andũ arĩa metagwo reservist National Police Reservist nĩ tũkũmanina no wanina reservist na andũ arĩa angĩ ndona madisam nĩ kuga aya ega matigo me exposed na nĩkĩo rĩu tũroigire o akorwo nĩ ta kũndũ Laikipia na akorwo nĩ ta Marsabit tũkagĩa program kanini ga kũmetĩkĩria National Police Reservice nĩguo nao maiguage mena kaũgitĩri kao o enyewe thegio nĩ tondũ ona wagũka no ingĩenda ũrorete kamera ĩno warĩrie mũkenya ũrĩa ũkwĩhokete na ũrehoka ciugo ciaku ũmũhe ciugo ciaku cia kũmũmĩrĩria atĩ ũgitĩri nĩ ũgakorwo kuo na hihi kiugo kĩngĩ kĩmwe tu ũngĩenda kuongerera tũkĩhinga nyambe njuge atĩrĩrĩ wa kũraya tukoretwo na inegene rĩingĩ mũno rĩa siasa na ũmũthĩ gũtikagĩa ũmũthĩ nĩ aramithi gũtikagĩa aramithi gĩtekĩte ithurano rĩu twĩ countdown na mweri 9 riũa nĩ rĩkaratha na nĩ rĩkara ũtukũ na
tutikambe gwiciria ta thi igathira mweri kenda tondu nitaguo andu ange marakua siasa. Tumenyerere ndukambie kuruma your brother urume your sister, mwambie kuruma neighbor ni undu wa siasa. Macio ni maundu twagiririo tukorwo tugiciria ati mweri 10 aya turarwira magakorwo hamwe magetheka nawe gakorwo thibitari ukiohokeronda. No njuge atiriri tondu no nginya ngwete hau tondu ngere na kamweke tondu ni twagituikire kigiririo ni andu ingi. Siasa stikwenda maheni, siasa sikwenda sikoro siasa theru ni undu ta ciuri cio kunjuritie mbere ciore turero ni deputy president ni maheni na etuikite group ya maheni na kuheni andu umahenagia tondu ni urenda kumahe hope itariho kumerera maundu matagakinya na result ya kuheni andu ungithurwo ni kuga andu acio magoka kugira kiria wamereire na nduri kwambie kugia thina gain ici cio tugite wone cigithuka. Riu ndirenda njuge irekaniro iria turatura twirago ni andu amwe inyue thigari tukamongerera misara, inyue andu administration ni tukamahe misara tondu mutire mwaheo misara kwenda gutuma andu aya mamene thirikari iria imamenyereire. Macio ni maundu maria turoiga mundu mugima ni agereiro akoya fairo akarora uguo arauga ni uhoro wa ma tondu ti uhoro wa ma. Thigari kuma riria President Uhuru oire thirikari, thigari cikoretwo cihetwo benefits nyingi musara tariu thigari ya korone constable musara wa haisite na 77% kuma constable na 25,000 riu ara ni 40,000 ugithita county commissioner 2012 na 100,000 umuthi ara na 300,000 na allowance nyingi maneto. Riu ugithie ugakora andu vulnerable ukambia kumekera kuchochea riu tumenye siasa tutingia kabururi uyu witu na siasa cia maheni na tugithie guthurana kiugo kia muico kuri ya Kenya no nginya mundu eite kamucemanio onawe wakuraya ni ndakuarika umuthi rucio nginya Tuesday hwaini ukeita kamucemanio ukeuria ungienda mutongoria ahana atia na tondu atongoria aria marugamite meho ukarora no aramit requirements ciaku cia uria ungienda bururi uthie na mbere akorwo ndaramit tutige bara utigane nake. Ni thegio ni tondu wa gwitikira guka makiria na ni gutwariria acigo ciaku ni juni ciakinyira andu aingi muno makiria na hihi mundu gutete mwihoko handu akigia na thayo wa kumenya ati bururi wi chonjo twi chonjo akora ndukage guoya na akorwo kwanyu ni na ku uasini Gicu akorwo kwanyu ni Moro akorwo kwanyu ni Kurosoi tiga guthama ona ndugatinde ugithamia ciana ni ukuhuthira bia bure cia gutransfer ciana na gucicokia tondu Kenya ya 2022 tutingitikira mu Kenya ahuro ni undu wa siasa. Ni ngatho hau ni ho tukwamba twambe twikiri hanini tutikwamba gutiriha tutikiri turakerekereria mohoro ni tugucokereria twina Jabi wa Njau tugiteretange makiria.